Riri ni ituura-ini Kinyangi gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a riria rikoretwo rigumiirwo ni mathina maingi kwa ihinda kuona rihana ta riariganiire. Aikari aya maiyuirwo ni ruo rwa miturire ria makoretwo magiikara ni matariirie maundu maritu maria makoretwo makigerera ona mari migunda-ini yao iria mari na title deeds no makarigicerio ni kambuni ya Kakuzi noguo barabara ya kugerera no thina. Tuli a Kenya mwena uriku tutiui. Aikari aya ni matariirio ria kambuni ino ya Kakuzi ikoretwo mahingeirio na njira na riria mundu enda kuma no nginyagia hoe rutha mbere niguo ahuthire barabara iria twikaniirie kambuni ino. Wako ni ciana ici riu ta ici nyimari riria mekwambata kirima giki magithie kuya kirima-ini ri kunu ko makoragwo mena mathina tondu mateng'eragirio mituru haha. Nacio nyumba ndungicirie ni andu maraikara guku na watumia na iritu anini magikora hatikaini ona ya kunyamario kimwiri kuona micii yao iri gatagati ga kambuni ino. Mutumia kwa nere ya kunyitiro hagira kaini okite thibitari ya Kinyangi emurwaru na ni turenda ona ithu tukorwo twina cheti chetu. Nake mubunge wa Gatanga Joseph Duati na MCA wa wadi ya Kakuzi Pelagia Muthoni hamwe na atongoria angĩ arĩa maracerete ituura-ini riu kuhingura kirathi na cioro ni manyitite mbaru riendekithia ria aikari acio ria kugiria thirikari kweruhiria kambuni iyo marua. Gikorwo ati acio mararuta wira na kambuni nene uguo ndingihota kurora na facilities kuria ciana irathomera. Aciari itu aingi maikara kuria kirima-ini na kuma kirima-ini guka guku thukuru-ini ri ni ta kilomita 5 na nikio wonaga ciana no nginya ciume kuria kirima-ini cioke guku cukuru wa Kinyangi nigetha ithome. Title deeds cia thukuru cia Kinyangi na Gitito ikoretwo ciukitio ni kambuni ya Kakuzi makiuga ire migunda-ini yao guku nake Duati agiatha kambuni ino kurekereria title deeds icio kuona ni thukuru cia thirikari na akauga uthuthuria ni ugutabanio wigi atumia na iritu anini uria makoretwo makinyamario kimwiri. Akiaria murugamiriri wa mihang'o kambuni ino ya Kakuzi Simon Odhiambo ni areganite na ndeto ino igie kambuni ya Kakuzi gukorwo ikihinyiriria aikari a itura riu na makahana tita mari migunda-ini yao. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwirore.